Rĩu Maya nĩmo matigari ma nyũmba ya Mary Wangũi ũrĩa nĩ nyina wa ciana inya thutha wa nyũmba yake kũmundio mwaki mũthenya barigici nĩ andũ matoĩkaine rĩrĩa ararĩ kĩbarũa gĩa gũtua macani. Kũratuĩka aikari maronire nĩnĩmbĩ cia mwaki ũrĩa ũratheremaga na njĩra nene na igeria rĩao rĩa kũũhoria rĩraringa ihiga kuona mwaki nĩ ũratheremaga na ihenya na matinahota gũthara ona kĩ. Gũkũ nyũmba ĩno gũtirĩ kĩndũ gĩatharirwo tondũ arĩa mokire gũthara arĩa makinyire magĩkinya makorire indo ciothe nĩ hĩu, nayo ngari ya kũhoria mwaki yoka ĩgĩkora gũtirĩ kĩndũ kĩngĩtharĩka. Ndarĩ kĩndũ atigire gũkũ gĩatigirio nyũmba ĩno ona kĩ. Kwarĩ irio cia kũrĩa, kwarĩ nguo, kwarĩ itanda, gũtirĩ kĩndũ enakĩo. Nginya nguo cia gwĩkĩra ndarĩ. Arararĩrĩra kwene. Ona gũtuĩka gũtiramenyeka nũ ũramundirie mwaki nyũmba ĩno, aikari rĩu maraikara na kĩeha makiuga ũhagũku wa ũgitĩri nĩ wongererekete na gĩkĩro kĩnene, rĩu makĩorota maabithaa a borithi a ceceni ya Gĩthumu nĩ kĩrĩa marauga nĩ kũgonderera harĩ wĩra wao kuona ona thutha wao kũhũra riboti gũtirĩ mũndũ ũikĩtio ngono. Kuma hĩndĩ ĩrĩa gũkũ kwahĩire tũtirĩ twaigua ona tũtirĩ twaigua mũndũ ũnyitĩtwo, na gũtirĩ hĩndĩ nyũmba ĩno yecinire. Twaiguire thitima gũtiarĩ, koguo thitima gũtiarĩ mũthenya ũcio, no tũtirĩ twaigua no mũikirie thĩinĩ. Rĩu Mary Wangũi aroria atongoria gĩcigo gĩkĩ na andũ a wendi mwega mamũteithie gwaka nyũmba ĩno werũ amu atigĩtwo atarĩ nginya thaburia cia kũrugĩra. Nĩkĩo ndĩrahoya ũteithio kũrĩ andũ a wendi mwega nĩgetha hote onani gũikara wega tondũ ndirĩ na mũndeithia, ndirĩ na aciari akwa. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Biũ wa Wambũi.